Ndarama cia ũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ithiĩte na mbere kũhũrwo ũmũthĩ. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ magĩũkĩra ũteti wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Atongoria makiuga Gachagua tiwe mũtongoria wa kĩrĩma kuona nĩ ahagũrirwo. Gavana Waigũrũ agĩũkĩra Gachagua augĩte we ndangĩrutithania wĩra nake no akonania ategũcoka kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩrĩa atũmĩrĩte kũiyũkia gĩturwa kĩa ũgavana. Niĩ kwa Wamunyoro ndirathiĩ na siwambii na uongo na sitaki uongo. Mimi kwa Wamunyoro siendi, msiningoje huko. Kwa hivyo wale wananifuata wote na waambianga pole pole, kwa sababu onareredo mahoya go mathie mweno mwere mikoragwo bara kana niguo andu mahoya go thiko ici majo nyingenda muke mwena wakware ndingemuruma ngoka ndimwaririe wega ndimwire nie reke ndimuonie mubango mungithie na nie ngumutwara mwena uyu no ndingioka nyambire ukwira we Jeni anga uguana kiongo anga ke. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ na ũrĩa nĩ mũthiriti wa kwĩ wa President William Ruto Gacoki Gĩtarĩ akiuga matigwĩtĩkĩra kwenderio guoya. Ũgwĩtĩkĩra tũikare tũkĩrumago na mũmere atĩrĩrĩ o ũguo maronire mbere wembe nĩ huo 2027 nĩ sawa tũkũmathe ndawa ya mũthendeko nĩ marwaru mũthende tũkũmane ndawa ya mũthendeko nĩ sawa kana mũretigĩra andũ aya mona guoya thabarĩ no tũkĩmĩambĩrĩria andũ aitũ mũmere atĩrĩrĩ tũgũikara barĩa gĩtine-inĩ kĩa mũndũ ũrĩa wĩna kabiũ gake kia bũrũri nĩguo. Atongoria marĩtio ũũ hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru wa mathomo ma ũrigitani wa KMTC mwena wa Kĩrũgũya ũrĩa maugĩte nĩ gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ na makĩria arĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Sasa tuko na KMTC, alafu pia hii university tutashirikiana mpaka ile advanced education on health in Central Kenya iwe inafanyiwa Kirinyaga County, so that vile watu unasikia kila siku wakikuwa wagonjwa wakianza kutibua wanaenda India. Sisi tunaona siku zijayo watu watakuwa wagonjwa wanakuja Kirinyaga kutibiwa. That's our vision for the long term. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.